Kiri mwega mwiroreri wa Gakenge TV. Umuthi tugicera twatungana na njorua imwe yuikaine bururi wa Kenya kuria tamburikanaga ta Kamburi Mũkũrinũ. Wanaigua ngumo yake no kaigua agituikania matura matiganite. No muthi no twende kumenya Kamburi Mũkũrinũ no uhoro waku Kamburi. Tukoyaga kora kiario rakarite ati ndui ni kuringana uria urangeithia ta uranguma ena ni ukaunjuranitie ati uhoro waku Kamburi nduriuria wi mwega Kamburi okana ngikugeithie icira gwatia cia kwarahura oka wi Mũkũrinũ we nigetha unjarahuri ndunjuria wi mwega Kamburi Mũkũrinũ wagi uri kunjarahura uri mwega Kamburi ndi mwega muno muthuri uri okuo of course no uraina ai riu ri Kamburi ri ona kia tuma ngurugamie ri ndiraigua ni urahingurire TV iho iraugire itagwo nikio kiigaga ite nikio kiigaga Kenya kiri itina nikio kiigaga kiu ni gitu ni Kenya kiri itina nikio kiigaga kana we ndui horo wa thimu yo ya Kenya kiri itina nikio kiigaga no gakiri ndagiukite nayo iyo ndige ndaigua icio ni thimu citu cia Ũgĩkũyũ na sometimes no iguaga ringi ni irahingire chakanu ukaiguaga ta wohoma ori wacoka waririkana ni amaithe maitu matigire thimu yo ri ukagia no chamba no rume riu ngurie Kamburi ri nguria ndakora andu angi na ha makiuga ati makuona wahituka mauga uria ni tene ni kiraguthiki muthuri ati mauga atia ati mauga atira ni Ngũrinũ njugi niguo Ngũrinũ ithu tuthietagwo Ngũrinũ ni kurumana ithu twitagwo Akũrinũ no ikaguo mundu ureta Mũkũrinũ mundu ucio ni gwetha aretha kiria consequences iria cigũkorwo ci hau thutha-inĩ tondu no twarĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu ingĩte mamu wanyu ndumia rĩ kana njĩte mũtumia ũrĩa wakuire ĩrĩa ndumia rĩ you see atiũkaga wega njĩta Mũkũrinũ tondu rĩu wanjĩta Ngũrinũ nĩkĩ ũkĩigua mũndũ ũkauga atĩ Ngũrinũ njũgĩ gwĩta mũndũ Ngũrinũ njũgĩ nĩ ũru tondũ nĩ haronania atĩrĩ Ngũrinũ ĩyo rĩ he maũndũ marĩa ĩkaga mekagwo nĩ andũ arĩa matarĩ ega Ngũrinũ njũgĩ no nginya akorwo mũndũ ũcio nĩ ekaga maũndũ moru we ũranjĩta Ngũrinũ njũgĩ nĩkĩ niĩ ndĩ Mũkũrinũ mũhonoku ũguo rĩu we wĩ Ngũrinũ ngĩgu niĩ na mũndũ ũreke ngwĩre we ũragunwo tondũ mĩtambo-inĩ no wanyita niĩ ndĩ Mũkũrinũ mũhonoku umbũraga Jesũ nĩ mwathani no thikĩrĩria na niĩ heanaga ũhoro ũrĩa mwega wa Jesũ na andũ matige gwĩta andũ Ngũrinũ kiugo kĩu Ngũrinũ ti kĩega ona hanini tondũ rĩu harĩa tũrutanĩtie na kĩremba gĩkĩ we ndũĩ kiumĩte hanene mũno brother niĩ nderetwo na kondo cia gũthaka brother ndũgathondeke niĩ nĩ niĩ atĩ niĩ nĩ niĩ ngĩremagwo nĩ kũgũra ngũbia iria cia mũgeka na iria cia 7,000 brother na Odinga style na Godfather na ngũria atĩrĩrĩ Kamburi njũrangia ndĩtiarĩ brother wikarĩte na kĩremba mĩaka igana kiuria kĩu no gĩkũritũhĩrwo brother tondũ niĩ ndiũĩ ũrĩa mũndũ aikaraga atarĩ na rĩu ũguo njigua atĩ Akũrinũ makiuga wa gũthwo mwena ũyũ ũneanerwo we ũka ũngũthe niĩ ndirĩ na rũgano nĩ bata no kũhingia arĩa athari ndagũthwo mwena ũngĩ kũrengere ũyũ ũngĩ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ gĩtumumu ndirona ngundi ĩgĩũka mũthuri ũngĩgũtha mwena ũyũ nĩki gĩtingĩri ũrĩa ngwĩka mwena ũyũ ndũgakĩwonjio naguo gũkĩonja mĩena yerĩ ithuĩ by the way tũtiũragĩria twĩraga Ngai atũrĩhĩrie tondũ rĩu ningĩ mbara ti njega nĩ andũ arĩa mathiaga gwa caitani anyway tuma na Kamburi Mũkũrinũ wa nĩkĩo kĩigaga TV ũngĩenda gũkenagio nĩ Kamburi makĩria moguo Kamburi ngwĩciria ũkorwo na channel igĩrĩ ngoragwo na channel igĩrĩ nĩ ngoragwo na channel ya music yakwa ũgĩthiĩ wandĩke YouTube Kamburi Daniel Songs mũndũ wakwa thiĩ hau wĩrorere nyĩmbo icio hutia kanyamũ kau ka rendi rĩtwa rĩu rĩa rendi ũcoke ũhutie gakengere no like na ũchĩe nĩ ũkĩriũngariũka ũguo gũkũ nĩ ũiguĩte TV ĩretwo Gakenge TV Gakenge nayo ndiĩ ĩratamba ta mwaki wa mabebe nĩ ĩno mwacemania nayo gĩcoka ningĩ ĩgĩthire tondũ mwaki wa mabebe naguo wĩragwo ndĩrawonire ira no kaĩ rĩu andũ tũrakĩmenya Gakenge mũthire ũrĩa ĩrathiĩ nĩratiga yaumbĩka gĩcinga kĩa mũtamaiyũ kĩa mũtwe wa kĩrĩti ũguo ũguo andũ matigacoka gwĩta Akũrinũ Ngũrinũ nĩ ũru ndũkanete mũndũ Ngũrinũ it is very bad njĩta Mũkũrinũ niĩ ndirĩ na thĩna kana ũnjĩta wa gĩthomo na bado no ũkĩnjĩta wa gĩthomo ũkanjĩtaga na gĩtĩo tondũ tũtiagĩthomaga nawe niĩ rĩu no ũkĩnjĩta wa gĩthomo ya kĩnyũrũri no anyita andũ magagĩtiga gũthũthia atĩ Akũrinũ arĩa atĩ Akũrinũ mataranagĩrio na atumia na ihĩ na maathai tondũ ngiuga atĩ atumia arĩa ndũngĩmeta andũ arĩa na maathai ndũngĩciĩta andũ arĩa
Ango ni hindu ngiciita andu aria no uciitire ihe mathai atumia atari akoni mataranagirio na andu acio. By the way to ai tugite na rutirire ati twathia maguru. Okay, nĩ mwagĩire ngari. Na ndona wĩna service ya ngari. Ni nyingĩ. Service na nyingĩ. Niwe mwene probox yo ndona harĩa. Ciothe o ri ukauga. Tati ĩnginyagia ĩyo yaku ĩgĩgũkinyia. O ũgĩthiĩ harĩa stage. Ũgĩthiĩ harĩa stage. Oya cia ngoigwa rĩ. Mwĩroreri wa Gakenge TV. Ũkoragwo ikinyĩtie gwakwa na ngetwo ndandi. Waiguaga andũ makĩrwo andũ ene ngari iria a Mercedes na Range Rover na Probox ĩyo yakwa tũke tweherie. Rĩu ũhoyaga Ngai gũtakĩhe tu. Ona ngoro no gatukutuku. Twĩna mũtangathi wĩtagwo Ciko wa kuma gwa Gakenge TV. Yes. Na nĩrenda gũkũria kĩũria kĩmwe. Nĩguo. Nĩ ire rĩaku Ciko wa. Nĩndĩrenda gũkũria kĩũria kĩmwe. Njũria ona igĩrĩ. He tũmaũndũ twĩkaga. O tũmaũndũ twa kawaida. Tarĩu mũkũrinũ angĩka andũ nĩmekuona karĩ ũndũ mũgeni mũno. Gũthiĩ mũrĩu. Kana gwĩkĩra tũkuo tũngĩ na nĩ twega biũ arora mũirĩtu ũcio nĩ mwega biũ. Tũkuo tũrĩkũ twega tũu. He tũirĩtu tũrĩkũ tũkuonagia nguo cia thĩinĩ iria ciĩcorete na gũkũ thutha. Aca. He tũirĩtu tũngĩ twĩkĩra nguo cia mabiriri please tafadhali ndagũthaitha. Na nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ. Tarĩu nani njĩkĩrire tondũ ũmũthĩ nĩ Tuesday. Ingĩcemania na Bishop witũ ngwaria nake njikarĩte ũũ. Tondũ ĩno nĩ unfinished. Ũria kĩũria kĩngĩ wanjigũ. Nginya rĩkĩ ũrĩa ngwenda nĩ hena handũ ndĩrenda ũke. Kĩaria. Ũguo marekĩra na tũmĩbiriri rĩ. Ti ũrĩa ciatumagwo tene. Hena ka design ciratumwo cigathakara we. Rĩu ũkaigua andũ makiuga mũkũrinũ ndabatiĩ gwĩkĩrwo like judgment. Ũngiuga atĩ ũhoro ũcio. Wa mbere harĩ ũrĩa ingiuga he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ũtanamba kũruta kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wambe ũrute kĩmogo kĩu kĩa maitho-inĩ macio maku. Secondly, ndũrĩ hĩndĩ ũkarehe ũndũ haha social media wage comments. Na andũ aingĩ arĩa makomentaga, ongiona matikomentaga nĩ kwenda Wanjikũ. Nĩ tondũ ta rĩu rĩ, ũhoro ũkoniĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ rĩ, ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa tũrutanĩtio nakĩo. Gĩkĩ tũhũrĩirwo nginya mbara mwĩrĩ. Ũguo onakorwo no ũcemanie na mũkũrinũ wĩkĩrĩte ũrĩa arenda gwĩkĩra, mbara nĩ yake. Na wanyita, mũndũ ũcio akũhũrwo kĩbiake. Tondũ nĩ kũrĩ mĩario yarĩtio nĩ aciari. No thikĩrĩria. Tondũ mũkũrinũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩhumba wega. At least ona wagera mbere ya andũ ugakoraga mwĩhumbĩre waku nĩ ũrakwarĩrĩria. Wĩna ũndũ ũngĩ ũngĩũria Wanjikũ. Na mũkũrinũ no aithiaga perform kĩrabu. Niĩ hakwa rĩ, hakwa on my side hakwa on my side ti andũ aya angĩ andũ manyite wega. Niĩ hakwa ti wega ndagĩrĩirwo nĩ gũ-perform kĩrabu. Tene ona mũkũrinũ ndangĩagerire nja wa kĩrabu kana korido-inĩ. Kĩũria kĩa mũico nĩgetha tũkiuma mĩtambo-inĩ ya Gakenge TV. Ũria kana akũrinũ nĩ manyuaga. Ona ti kũnyua. He mũndũ ugaga atĩ tũnyuaga mũno tũnyuaga tũrĩa rĩu. Mũno tondũ tondũ ona ndanyua cai ikombe ithatũ. Ũguo gũtuĩka atĩ mũkũrinũ angĩruta kĩremba nĩ agũrũka nĩ. Okay, wa mbere ndirĩ ndaruta ngamenya kana nĩ agũrũkaga tondũ niĩ kĩremba ndingĩkĩruta no ndinirio mũtwe tondũ gĩtingĩohwo magũrũ. Secondly, cia kũrinũ titũkwaria rĩngĩ na ithuĩ tondũ mũtirĩ akũrinũ. Tigũthire mũkĩnjũria ciũria cia